Aciari kaunti-ini ya Kirinyaga aria marĩ na ciana iraingĩra kĩrathi-inĩ gĩa form 1 mwaka ũyũ na matirĩ na ũhoti wa kũmathomithia mekinyĩtie bengi-inĩ ya Equity mwena wa Kĩrũgũya nĩguo kwamũkĩra ũteithio wa gũthomithĩrio ciana ici nĩ bengi ya Equity kũgerera tabarĩra ya Wings to Fly. Kũringana na marugamiriirwo wa bengi ĩno Simon Kanyingi, namba nene ya arutwo nĩ makoretwo makĩhoya mweke ũyũ kumana na wagi wa mbeca na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Na nĩndĩronete maũndũ ta makinya mũico, no kũbĩtũkĩra Wings to Fly nĩ maranjiguĩrĩire tha na maroya mwana wakwa na maramũbe mwĩboko wa kũthiĩ na mbere na kũthoma. Kwoguo nĩ ngeneire Ngai na ngakenera Wings to Fly tondũ nĩ mandeithĩrĩirie kũthomithia mwana ũcio. Arutwo arĩa megũkorwo magĩthomithio mũbango-inĩ ũyũ mekũrĩrwo mathomo nginya kĩrathi-inĩ gĩa form 4 na kũgũrĩrwo indo iria ciothe marabatara. Kanyingi akiuga mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo na ũguni mũnene kuona arutwo aingĩ nĩ magacĩrĩte mũtũrĩre-inĩ. Ndĩ beneficiary ũmwe kana mũrutwo ũmwe wa Wings to Fly program na oirwo nĩ Wings to Fly mwaka wa 2013 ngĩthiĩ Kianyaga High School na through Kianyaga nĩ Wings to Fly yanyitĩrĩire na ngĩthiĩ ngĩrĩkia high school ngĩka my KCSE mwaka wa 2016 na kuma ndarĩkia 2016 tondũ ndagwatire grade ya A nĩ ndoirwo nĩ Equity na ngĩanjia kũruta wĩra na mwaka wa 2017 na nĩ ahotithirie kũingĩra university. Nĩ ndĩragĩte mwĩboko wa gũsupport mwana ũyũ kũthi thukuru kuma rĩrĩa arĩkirie thukuru class 8 na agĩperform na akĩgwata marks cia high school. Nĩ ndĩragĩte chance kana ngaga mwĩboko kana bandũ ndĩngĩkorwa ngĩgafix. Mwena-inĩ wa aciari nĩ matarĩirie kĩrĩa mararĩ nakĩo kuona matingĩrahotire gũtwara ciana ciao kĩrathi-inĩ gĩa form 1 mathukuru-inĩ marĩa maretĩtwo kumana na wagi wa mbeca. Ndĩna mwana wakwa moko-inĩ mega na kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ egũthoma na nĩ mekũmũnyitĩrĩra. Kwoguo Wings to Fly Ngai amarathime na meke wega. I thank God for Equity, for Wings to Fly, that they have decided to take this child and educate him. And I believe this child will be somebody very important in the community and in the country. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.